Gikundi kia andu makiria ya 300 aria mari na mawathe kuma matura-ini ngurani kaunti-ini ya Nyandarua ni mahumuritwo mitangiko iria makoretwo makigerera kumana na wagi wa indo cia kumateithia thutha wa gutugwo ni thirikari ya kaunti ya Nyandarua unyitaniri na gikundi kia Hope Mobility Kenya. Agnes Juji, abitha uria urugamiriire ruhonge ruru, atariirie umithio wa tabarĩra ĩno. Indo iria tukoretwo tukiheana thikũ icio ithatu ni tukoretwo na wheelchairs makiria ma 300 na wheelchair icio uguo ni turikitie kuhe ciana na andu aria akuru. Ciana ta makiria ma 150 ici ni ciana citari na wheelchair. Kiguo mwana ucio ndarathiaga thukuru na andu aria akuru, andu marakuagwo kuma nyumba makarutwo moteliwa, riu ni mahetwo maguru, ni marihota kuma magathi makanyitanira na andu aria angi matura na makeigwa mari andu. Abitha uyu augite thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni yariire mitaratara ya kuhura njeki andu aria mari na mawathe, uge wake ukihinyiririo ni Merigoret Kironzo, abitha kuma Hope Mobility Kenya. The government can assist in making them affordable because for Hope Mobility Kenya we do not sell the devices. They are very costly, on average about 40,000 plus for a basic wheelchair, and we do not sell those devices. We give to the beneficiary for free. However, we partner with other stakeholders, one of them being the government, who help facilitate the services or the logistics for us to take or to bring these services closer home. So when the county facilitates that, then we bring the services closer home and the beneficiary does not have to pay anything. Exercise ino twajiriirio last year mweri wa 10 wa 2024 andu magithimwo na ni tondu wa challenges nikio tutahotete gukorwo tukimahe, no riu ningenete tondu nitwahota kuhe andu makiria 300 various devices, na ici ni indo ikumateithia tondu ciana cia thukuru ni ikuhota guthie thukuru, aria me mawira-ini mao ni mekuhota mundu kumagara agathi kioski-ini yake, na andu aria angi nao ni mundu ne kuhota na kuruta wira wa maya mangi maheanagwo. Amwe ya andu aria mari na mawathe aria twaraniirie nao ni matariirie kikeno kiao, makiuga thirikari ni irabatara kugia na mibango miagiriru ya kumarumbuya. Riu ona ndirageragia ngeretie kuhotha kundu ingike teithio na gakari ta gaka nigetha ngiuthautherie nginya ciana uria mangi wira murito wa kugua, no Ngai ni mwihokeku tondu riu ni nie ni ndagia na gakari ni ngucokia ngatho na ni ngugoca Ngai ni aria mara rumirire ndeto ici nginya turakigia na ihinda ria kuheo. Andu ingi muno mateithikite, mena maithori, mena ruo, ndwanini ona twana. Handu-ini ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.